Catholic Parish kũrĩa mwena wa Ridgeways. Ah, Father, mimi kusasalimika. Amani ya Bwana iwe nawe. Anakwambia Ona nĩwagithio nĩ pastor wa Rũĩ wa Deliverance kũrĩa Kawangware. Marauga atĩrĩrĩ, yes, ona niĩ ndĩ wa Kipkelion. Na father wa Mũrira ageithie mami wao e kũrĩa Gĩthũngũri. Nĩguo. Amwĩre nĩ twamũgeithia mũno na nĩ tũrĩthiĩ kũmũcerera. Nĩguo. Ndĩrenda tũcokererie harĩ njorua ya kothi nĩgetha tũthiĩ tũtirihĩte nĩ ũndũ wa mathaa. Rĩu nĩ wathiĩ waingĩra mĩthako-inĩ ya ngerekano. Itaingĩrĩte rĩ, harĩa ngwĩrire twamba tuoywo rĩ, tũgĩcoka tũgĩbutwo. Nĩ twabutwo, twarũgamio. Thutha wa gũikara mĩeri 3 ĩna mũtarĩ mũrona nginya gwa kũthiĩ. Twaikarie kĩndũ mwaka ũguo hivi hivi. Ũrathiĩ ũkaingatwo, ũgathiĩ, ũkerwo anga ca, anga ndũrahota. Wona? Rĩu maũndũ marĩa wonaga tu kawaida, mũndũ wa kawaida nĩ ambaga kũheo challenges ciĩho. Ithuĩ ngĩona atĩrĩrĩ, haha harĩa ngũkwĩra haha mũkũrinũ wendagia vibanda etagwo Maina rĩ, rĩu twathiaga hake tũgathambia indo, tũkarĩa. Wow. O mwathambia indo, ui nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu. Mũrathiĩ mũgathambia indo, mũtikarĩhwo mbeca mũheo irio. Irio tu indathi na kĩrĩa gĩatigara enderia. Nĩ ũrĩa industrial area andũ nĩ marĩaga igĩkinya thaa 8 nĩ ũguo gũtirĩ customer angĩ. Matigio mũkathambia indo mũkaheo. Mũkarĩa. Aya, harĩa ũrathiĩ guota kariũa rĩ, harĩ nganda yetagwo Mũrĩgĩ. Mũrĩgĩ rĩ ahũraga iratũ rangi. Ngĩikara hau na nĩkĩo kwĩragwo Nairobi gũkaga irimũ. Tũikarĩte nake haha rĩ, andũ magoka mena ndoro iratũ makauga atĩ nipigie hata mimi, na niĩ ndirĩ mũndũ wa iratũ kũhũra. Mũrĩgĩ akanjĩra ndũhũre we. Ngahũra ngona nĩ ta kĩracaini na agathiĩ akenete, akandĩha. Aya, ngona nĩ ndĩrauma na gĩbaũ, 30, 50, tondũ anjĩraga tũgae cia rangi, ciaku na cia kĩharo. Tũgĩikara hau mĩeri ĩigana ũna, ngĩmũria atĩrĩrĩ, haha Mata Hospital rĩ, na nĩ thibitarĩ rĩ, nĩkĩ hatarĩ matunda? Nĩ hĩndĩ yothe o handũ wathiĩ, na nĩ nyonete ũguo, koragwo creative, ũkarora opportunity iria ciĩho. Na nĩ thibitarĩ ĩno. Ĩĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, harĩa kibanda kĩrora nĩ kĩarĩ gĩakwa. Ngĩhe mũndũ. Mũndũ ũcio ndamũhe rĩ, makĩreha na igũrũ na mũtumia. Tondũ gwatuĩkire nĩ ombĩte mandagĩtarĩ kũ? Kũu thĩiniĩ. Mata Hospital. Ũcio nĩ mũhiũ. Ĩĩ, makĩrũa hau. Ngĩmeka ũguo no thiĩ, ĩĩ ndũthiĩ. Ũkĩiga matunda. Ngĩthiĩ, na 1000 tu. Ngĩthiĩ ngĩkora my sister ũcio wa Bethi. Ngĩmwĩra, we nĩ athiaga kũgũra nyeni kũrĩa Marigiti. Nĩ niĩ ũcio na ndoo, kũgĩra marigũ, ndũ tene mũno. Ngathiĩ ngoka ngathambia, ngamba kũiga hau. He, mũthenya wa mbere ngĩona he. Matunda, alafu manjũragia atĩ, umerudi? Umecee nĩ ũrĩa warĩ ho. Na niĩ ngauga, ndio. Nimerudi. Nimerudi. Ngĩambia gũthondeka hau pudding. O kahora ngĩgũra thimũ ya mbere ĩho yarĩ na mũnyugĩ. Rĩu nĩ ũrahũrĩra customer. Ĩkũhũrĩrwo. Ngĩkora nao mama kaya ĩrĩ nĩ maranjetha. Rĩu rĩ, twĩ 206. Rĩu nĩ gũcoka ningĩ kũu Vitimbi rĩu, fresh. Tũkĩruta wĩra ngĩetha kairĩtu keho getagwo, itanacoka rĩ, he mũthuri wĩtagwo Mbũgua, ũrĩa mũtumia wake arahurũkĩte tũratangathaga gĩkuũ gĩake. Akĩgũra tegithi na ndoĩ gũtwara. Niĩ na niĩ nĩ ũnjuanji wakwa rĩ, ngĩambia gwĩtua nĩ njũĩ gũtwara ngari. Tũkĩambia gũthiĩ gũtega taxi. Ngai. Mũkawa wĩtagwo Visa Place. Mũragia andũ na nĩwe gũtwara. Ndiũĩ, niĩ nĩ ndirikanaga he customer wokire ĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kunipeleka mpaka Habamtula ni pesa ngapi? Ngĩmĩra nĩ 5,500. Habamtula nĩ kũ? Ndũge, o, ũguo nĩguo rĩu niĩ ndekire. Rĩu Nairobi nĩ kwĩihũria. Akĩnjĩra atĩ, are you serious? Kĩarĩ gĩkanda kĩarĩ na thuti. Nikĩnjĩra wacha tuingie, uniambie ni how much. Akĩingĩra. Tũgĩikũrũka nĩwona harĩa British High Commission. Kuma Visa Place nĩwamĩona Mara Road, harĩa hakuhĩ na Kenyatta. Akĩnjĩra atĩrĩ, mwanake, ta njĩra haha ũngĩrĩhi, ngĩmwĩra nĩ merĩ. No kuga 5,000 rĩ, ngĩmwĩra ndikũmenyete ndĩ mũgeni. Nĩkũ? Ĩĩ, akĩhe. Wega wake akĩnengera mbeca. Niĩ ndarothomire nyũmba ĩyo wega, iriganĩtie na British High Commission. Ĩ hau ĩtagwo Bamtura. Bamtura. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩ, ngĩambia kuona andũ nĩ maramenya, ndathiĩ na tegithi rĩ, makanjĩra, where have I seen you? Nĩ marakuona. Rĩu nĩ maona Vitimbi. Vitimbi. Ĩ, makona mũndũ ũyũ nĩ ti ũrĩa wa Vitimbi. No angĩ makauga ule ni superstar eciendesha tegithi. Nĩ rĩu ũrathũkũma ũtukũ ũroka Vitimbi, ũkauma Vitimbi ũgathiĩ tondũ mbeca itiraigana, ũgathiĩ gũtega. Kuma hau rĩ, ngĩhama rĩu South B. Ngĩgũra gĩtĩ gĩakwa kĩa mbere sofa set, 8,000. Harĩa Rĩu no matunda ũrendia? Matunda rĩ, nĩ ndathiĩ na tweka interview airĩtu. Na watiga kũu. Na ndera mũrĩgĩ atĩrĩrĩ, wĩtue nĩwe mdosi, niĩ ndikamenywo nĩ ni mdosi. We ũrorage matunda macio. Tondũ niĩ nĩgetha menye magĩtũiya nĩ mariugaga tũrĩ o aruti a wĩra. Niĩ ndarehaga matunda ngatiga mũirĩtu agathambia, akenderea kwendia. Ũgathiĩ thenema. Ĩ ngathiĩ thenema. Rĩrĩ rĩngĩ baada ya mĩeri 9 mũirĩtu ũrĩa rĩ nĩ mũritũ. Kumbe aheo aritũha nĩ makanga maya mageraga haha makaoya marigũ. Na niĩ mbeca hau ndarutire mbeca ciakwa cia gũthiĩ rĩu gũthomera rĩu driving, ngĩrĩha driving. Rĩu ya biũ rĩu ĩtarĩ ya ya gũkua kakara. Andũ ya kakara. Ĩĩ. Ngĩcoka ngĩta my brother wĩho ngĩmwĩra ai oke haha endagie. Niĩ ngĩeherera. Tũgĩtwo rĩu Vitimbi. Hĩndĩ ĩyo twĩna aũre matope. Ĩ ngoni wathuita nao. Ngĩta kairĩtu getagwo Nyasuta. Ya mbere yarĩ Vionja. Vioja twacoka twetwo nĩ Inspector Mwara twarehwo kũ Vitimbi. Vitimbi ĩyo tũtiikarire ningĩ tũgĩbutwo. Rĩu nĩ twetwo rĩngĩ. Ya Vitimbi rĩngĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu nĩ twambĩrĩria rĩu tũrĩ aingĩ nginya ore matope yau. Ngĩona njĩte kairĩtu getagwo Eunice Wambui. Nĩũĩ nũ? Nyasuguta. Ĩĩ. Getagwo Eunice Wambui. O Nyasuguta etagwo Wambui. Ĩni. Nake Ona ore wa Central. ore mũmathai nĩwe ngoni wa Thoita. Ĩĩ. Rĩu Gĩkũyũ nĩ wamenya nĩkĩo tũhũragwo. Nĩ kũhĩga. Ta kanyoi. Ngĩmũbundithia gĩgĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ gwĩragwo no no na rĩtwa ngĩmũhe Nyasuguta. Tũkĩambĩrĩria. Ĩĩ. Ĩgĩcika. 207 rĩ tũgĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Wachira Warũrũ. Nĩwe MD wa Royal Media. Agĩtwĩra nĩ arenda tume rĩu tũthiĩ kũrĩa nĩ arenda kũgarũra Citizen. Amĩcenjie kila kitu. Hĩndĩ ĩyo ĩtuĩka kũroyo Young Task. Ngĩtwo niĩ, Alexander, Ondieki, Makoha na Mwara. Tukĩrwo twarĩ twambĩrĩrie Inspector Mwara. Mbeca iria twerĩirwo wathiĩ ũkera mũtumia ũkatũhoe hinga mĩrango ũkatũhoe tondũ ũrona ta andũ mekũmenya. Yes, mbeca iria weterwo. Ĩĩ. Ta njĩra umĩte 15,000 ũgathiĩ na kũu mbere. Rĩu rĩ nĩ twakenire. No agĩtwĩra atĩrĩrĩ KBC nake ũrĩa warĩ ho etagwo Wawerũ. Akiuga andũ aya ndikũmarekia andũ aya me indo. Ũrarĩ CS something Ĩĩ, na Murang'a. Murang'a. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ ndikũrekia andũ aya. Andũ aya nĩ kũmongerera wĩra. Tũkĩongererwo kĩndũ gĩtagwo kĩbunja mbabu. Amwe aitũ tũgĩikio nginya redio-inĩ ya KBC. Rĩu tũgĩkorwo twĩ busy. Mũgĩikio mwecoro. Ĩ, Na amwe iria coro, ingĩ. ĩ. Rĩu ũrĩa wa cira agĩtwĩra atũhe thikũ atũhete thikũ 7 rĩ. Mwĩcirie. Ĩ, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, hakwa rĩ, nĩ ndakĩra tondũ maica manyu nĩ macenjia, matihana ũrĩa maha. Mahana. No rĩu rĩ, nĩ ndakorwo disappointed no nĩ wega nĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wanyu nĩ wace. Rĩu tũgĩkĩruta wĩra ũguo. Tũgĩikara rĩu wega kũu, tũkĩruta wĩra. Rĩu ũkĩanjia thenema officially. Officially rĩu gũtirĩ atĩ kĩ, nĩyo rĩu wĩra. Na nĩ ngũkwĩrĩte ndatwaraga tegithi. Nĩ tegithi nĩ ũkũnjĩrĩte waimĩra nĩ ũrathiĩ ũgatega. Ngĩona rĩu rĩ, nĩ kwagĩra rĩu rĩ, kehikanie. Tũthiĩte, twathiaga ma crusade mũno. Ithuĩ ũhonokio ũrĩa thĩinĩ wakwa. Ona moimĩra Vitimbi. Ithuĩ tiguo ndĩrakwĩra Beni Gĩthaĩ rĩrĩa mainaga, arĩa aganu no marĩthira. We wĩ crusade. Niĩ rĩu ndĩ kamwana kanini, tũrathiĩ tũgathaka na kajogoo na Rosemary. Rĩu tũgathakĩra andũ. Nĩgetha rĩu crusade cia tene ciekaga ũguo. Hagakorwo mũhunjia ta Mbiri okĩte rĩ, aya mokĩte kuona andũ a Vitimbi rĩ, mambe meke atĩa? Mambe maigue kiugo. Rĩu twathiaga ũguo. Mũkaheo 5, mũkaheo 1,000, rĩngĩ kũngĩ ahunjia makamwĩra rathimwoi. Mũkainũka ũguo. Ahunjia piũ piũ mũhunjia. Ũihũrĩtie crusade. Agakwĩra rathimwo. Agakwĩra ciana cia Ngai. Na inyuĩ mũkauga amen. Rĩu ĩgeka atĩa? Tũkauga amen. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, tũgĩthiĩ rĩmwe crusade Moro. Twĩna Sarah K. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩyo ma superstar. Na Jane Muthoni. Na andũ megwĩtwo etagwo atĩa? Ũyũ ĩtaga Njata yakwa. Nĩ Njata ya Njata. Edi Jamila kana Mũtumia. Isaac. Rĩu etagwo atĩa? Ti Ruthu wa Mũyũ. Etagwo nyina wa Ruthu. Ũcio. Ĩĩ. Ũcio. Ũcio nĩ ngũririkana rĩtwa rĩake. Rĩu rĩ, twakinya Moro rĩ, taũni rĩ, harĩa twacenjagĩria nguo rĩ, hagĩũka kairĩtu. Kani? Ni ndakarora ndiũĩ ndaiguire kĩũndũ kĩrĩkũ. Warĩ mũhonoku no warĩ ona roho wa ũmbani. Tondũ ũgĩthire crusade na nĩ ũgĩcemirwo nĩ maroho marĩa. Aca, Ngai rĩ, nĩwe ũrehaga maũndũ maya. Tondũ ona atangĩendete ndangĩarehire mũirĩtu ũcio hau. Ni ndarora kairĩtu gaka. Kaigua aca. Ũkĩona gaka Nĩ karoneka ge kanini. nĩ gũkarugĩra. No ndarora rĩ, ngĩkera kairĩtu gĩtagwo atĩa? Rĩu nako gatiakĩona karĩ na superstar. Ĩ wa TV. Ĩ. Ndakĩrĩ bitimbi-inĩ. Ĩ. Kaĩ na maũ superstar ma nĩ ũthũkire. Ĩ. Ehe. Gakĩhe namba. Ehe. Ĩ, rũcinĩ twarokaga gũthiĩ tene. Ĩ. Ngĩkahũrĩra, ngĩnjĩra niĩ ndiũkĩrĩte. No kairĩtu kagũta ka moro. Ĩ, ka moro kagũta. Ĩ. Rĩu ĩ, niĩ hau nĩho twa mwendwa wakwa umire. Haiya. Crusade. Ĩ, twacokire Wow. tũgĩka ũhiki. Gaka gokĩte kũhoerwo. Kana gokĩte kuona ini. Gokĩte saruni anga gwĩkwo anga mbura ya ngandũ karĩ ga cukuru. Kaumĩra goka kagega hau Ĩ, crusade-inĩ. kamũndũ anga ge form 1. Ehe. Nĩ ũgweterera karĩkie form 4? Ah, rĩu rĩu nĩ ndĩkũhe hĩndĩ ĩngĩ rĩu. Eh? Celebrity. Eh? Eh? Haya. Rĩu We rĩ. ũkĩhikania. Ĩ. Na ũgĩka ũhiki. Ngĩka ũhiki. Ehe. Rĩmwe tũikarĩte rĩ tondũ tũrĩ o erĩ ndĩ ndathamĩra na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mwĩmuto. Ĩ. Rĩu rĩu wĩ Nairobi ya rũgongo. Ĩni. Ehe. Ndathi kũu rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo matuo 7 makĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩu CD irakĩendia kwendia. Ĩ. Na Hashon Maina agĩtwĩra atĩ ũyũ mũini agĩtwĩra atĩrĩrĩ ĩ ũkai ĩ twĩke kaũ he mũthuri wĩtagwo Ndũti. Rĩu tũkĩambia kuona he kwĩna marupurupu. Makakara. Ĩ makakara. Rĩu we nĩ waingĩra kakara. Yani onawe kakara nĩ ũhũrĩte. Ndũĩ rĩu nĩ nĩ gũthaka mĩthako. Yes. Ĩni. Mũgathaka CD Ĩni. nake akacoka akaingĩra kaina. Ĩ. Yes. Rĩu kuma hau rĩ mũirĩtu wakwa rĩ ngĩona nĩ arwara. Nĩ ithuĩ acio Kenyatta. Agĩthiĩ gũthimwo rĩ ndagĩtarĩ agĩtwĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Cokai mũciĩ. Ĩhĩ akĩnjĩta akĩnjĩra who are you? Ngĩmwĩra I'm the husband. What do you expect? Ngĩigua ndaturwo tondũ ona tũtinaikara. Tũkĩtietĩkirie ndagĩtarĩ acio. Yes. Tũgĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo St Mary's. Tũkiuga tũrorerwo. Mũgĩcekwo. Kũrorwo kwanza gwakorirwo nĩ mahatha. Wow. Yes. Ehe. Mahatha. Ĩ. Ah, good, na, good job. Ehe. Good job na mũndũ ona ndarĩ kĩ mũndũ aiguaga makũrĩra. Tondũ tondũ mĩhuko ndĩrĩ kĩanya muoyaga. Ĩma. Na nĩ ciana ici rĩrĩ kĩma. Kai. Atĩ ũkĩigua kũrĩra. Ĩma rĩu ngĩririkana nderirwo nĩ mũhunjia atĩ nĩ niĩ kĩ nĩ niĩ mũciĩ ũcio nĩ niĩ mwene. Ĩ. Na aciari akwa marĩ o kĩricũma. Na ũrathũkũma ngiri kana magana merĩ Ĩ. kana mũkararĩra. Ĩ twathiaga na hau handũ hetagwo Mwĩmuto ha mũthuri wĩtagwo Shadrack tũkagũra nyama ya igana nona ici thimagwo na kiro Ĩ. ta igana tũgatwara na ũguo twathiĩ TV nĩ twagũrĩte ga TV getagwo Orion Ĩ. tũkarũga game twĩho twathakaga trrr, trrr, ũguo wendo rĩu ithuĩ tũikarĩte hau ũguo rĩ Ĩ. Mũgĩcemwo nĩ matha mũkĩrigwo marĩrĩaga kĩ. Ĩ. Ma nĩ No Ngai no agĩgũteithie. Ĩ, nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ĩ twathiĩte bado ma crusade match crusade rĩ akĩnyitĩka rĩu rĩ Nake ũramũtwara kakara. ĩ rĩu rĩ my brother magĩũka makĩmũtwara thibitarĩ gũgĩtuĩka ĩhĩ thibitarĩ ĩyo rĩ ndikũmĩgweta rĩtwa tondũ ndagĩtarĩ nĩ mendaga kũruta ciana icio. Niĩ ngĩkinya hwainĩ ngĩrwo nĩ my sister ĩho ĩtagwo Sara atĩrĩ tũthiĩ thibitarĩ ĩho ĩ harĩa Lang'ata ĩ na ĩnyonaga ĩ njega. Twathiĩ rĩ ndagĩtarĩ anyonaga ah nĩ anji mũgaka ĩ nĩ kĩkĩ warĩ hwainĩ akĩnjĩra ĩhĩ mũtumia akĩingĩra agĩthimwo ngĩrwo ndute ciringi 3,100 akĩheo kĩraĩ akĩheo gataurũ akĩheo gĩciko akĩheo tũindo hau na gathabuni. Athimwo ngĩrwo aca mũtumia waku ciana ona wĩiti wĩ thĩ mena mũndũ kiro ĩmwe anga nakĩ. Akĩrwo aya rĩ atĩ marauga nĩ kũrutwo mararutagwo aya mangĩatũra natharĩ kana meke atĩa mathire. Matikinyĩte. Ĩ. Ngĩcoka ngĩũrio ũra opt CS nĩkĩ na no agĩe nomo. Ai ngĩrigwo kaĩ mandagĩtarĩ karĩ ma ngoma kaĩ kwĩ mangĩ maragia ũũ na mangĩ na gũkũ. Ai akĩnjĩra nĩgetha wĩtĩkie rĩ inũkai ũgũre manyeni maya ma kĩenyenji na Inyuĩ kĩ. mũke rũciũ. Ĩĩ ngaigua twaheo tĩndũ mweri. Ĩĩ. Mweri mũgima. Ĩ. Otha Ngai. Ehe. Na nĩguo nĩ aninire kĩndũ 3 weeks. Yes. Tũkiumĩra bara rĩ rĩrĩa ambirie kũigua rĩ tũgĩthiĩ kũrũgamia ngari ĩrĩa twathire kũrũgamia rĩ Yes. andũ acio makiuga acio nĩ aici mataturirwo. Mũtumia waku nĩwe nĩrona ehinda nĩwe ndũrĩ wona wagerera maũndũ maya No nĩ na mũndũ auga mũrĩ aici. Ũici kwanza mwĩmuto nĩ warĩ igũrũ mũno. Mũtumia ũmwe akiuga atĩ niĩ ndona tarĩ mũndũ njũĩ ngĩona ngari ningĩ ĩcokete. Kĩnjĩra yes. Tũkĩmarĩria Gĩkũyũ. Kiuga okay ndona ta ndakũmenya. Mwathiĩ kũ? Ĩ twathiĩ kĩ St Mary's. Ĩrwo Thibitarĩ. megũtũkinyia taũni. Kũu kũngĩ mwĩbange. Rĩu ndereba ona ũrĩa mũtumia ahana rĩ he bumps agũthire ona ũkarigwo lift ĩno yuma yake. Mũtumia akĩgũtha haha igũrũ pa. Ngĩona ũcio nĩ atahĩka twana tũrĩa rĩu, tondũ rĩu gũgĩthiĩ atĩa ma yake lift ĩno tũkũhoyaga, na ũmenye nĩ atũrĩhirie. Yes. Nĩ atũrĩhirie tũmwĩne 200. Koguo hĩndĩ ĩyo warĩ very young. Rĩu rĩ, nĩguo aigua ahikania na 25. Ayo nĩ mĩaka mĩega na nĩ mũgũkĩgũtha gĩthaka. Rĩu kuma hau rĩ, wacokire kũingĩra rĩndio atĩa? Ah, radio wa mbere ngwĩrire rĩrĩa tũgũthiaga Citizen rĩ, niĩ ndaikirio radio ya KBC. Radio ya KBC rĩ, ah, twauma hau rĩ, nĩ nderirwo tũkĩambia tũgĩthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere. Niĩ mũthenya ũmwe ngĩũkĩra ngĩona aca, tondũ nĩ ndĩrona mawĩra ma MC rĩ, na mbeca iria ndĩrarĩhwo haha na nĩ gũkĩra kila hĩndĩ rĩ, tondũ wĩra wa gũkĩra rũcinĩ nĩ mũritũ, nĩ tiresome. Nĩkĩo tũcokagĩria Gatonye ngatho. Ĩĩ ma, andũ acio wagĩrĩirwo kũmũcokeria. Mena Pastor Ben. Ĩĩ, atĩ o Marutaga mũthenya. wĩra mwega mũno. Ĩĩ, ona Ũrokĩra thaa 8. Ona ithuĩ gũroka haha ti mũthako, kuona content o hĩndĩ ti ithako. Ngĩkira ngiuga mbeca iria ndĩrona MC rĩ, na rĩngĩ ndĩrona wĩra wa MC ona maita mana mweri rĩ, ai, mũthenya wa Fools Day ndiathire wĩra, magĩcia nĩ ũrĩa mũndũ ahenanagia. Ndiagĩcokire. Kuma hau rĩ, Vincent Atea makĩonana na mũndũ wĩtagwo Granton Samboja, hĩndĩ ĩyo hena station ĩtagwo Milele FM. Ngĩtwo, ngĩmera rĩu rĩ, kũhana kũhana, tũkĩaria nao. Vincent atũrĩte anjĩrirĩirie arĩ o Citizen. Tũkĩambia gũcapa wĩra Citizen ĩgĩthiĩ, Milele Milele. Ĩgĩũka namba 2, ĩgĩbuata rĩu Citizen Radio. Ya mũico ithuĩ tiguo yonire ĩgũrwo nĩ Media Max, ĩgĩũka kũ Gũkũ. Tũkĩgũrwo. Tondũ twagũrirwo nginya aruti a wĩra. Kwarĩ kũrĩa Longonot. Mũgĩtũkora Longonot. Tũgĩmũkora hĩndĩ ĩyo rĩ, we rĩ, twarigagwo ngai kaĩ gũkũ kũrĩ ahiki atĩa. Ndaigua roho. Nĩ ndirikanaga. Rĩu nĩ ũgũire we. Okay, kũgwa na kũrũgama ciothe rĩ, nĩ itwaranaga. Niĩ nĩ ndirikanaga waheirwo nginya kĩheo kĩa mũirĩtu ũrĩa wĩkĩraga smart. Oh yeah. Ĩ gũkũ ma. Oh yeah. Oh yeah. Arabu we wega waku acemanagia na mũndũ wothe ũgatheka ũkamũgeithia. The best dressed. No nĩ kĩarehire thĩna mũno. Tondũ no moigire nĩ mũnene anga uma na maũndũ tũtauma twega. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo media nĩ ciaheagwo motivation mũno. Oh, true, yes. Ona gũthiĩ retreat na maũndũ ma Na maũndũ mĩthemba ĩyo. matiganĩte. Ningĩ gũkiumĩra redio ĩngĩretwo Kwetu, ngĩpũchwo. Ah, Anderson akĩngora akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ wa nyũmba rĩ, ũrathiĩ nĩkĩ ko ũtangĩkĩaria twarie maũndũ? Ngĩmwĩra atĩrĩ, reke ngagerie, Anderson ũyũ. Nĩ wega kũgeria. Ĩ, kengerie ĩ, ndakora tondũ niĩ ndinaringithia mũrango rĩ, ndakora ti kwega rĩ, nĩ ndĩo no reke ngerie handũ Ũrenda hangĩ. gũkũra. Ĩ, gũkũra. Ningĩ kũu twathiĩ rĩ, twathiĩ na mĩaka 3 tũkĩenderio mũbaranja. Maũndũ nĩ monagwo nĩ arũme. Ĩ, COVID ĩgĩũka. Nĩ tũkĩendanĩrio nĩ mũkĩũĩ gĩbaranja. Aca. Rĩu ĩgĩtwa Ngatureci, rĩu ĩrahũra music. Rĩu tũkiumĩria ũguo. Tũkĩenderea na rĩu ndĩrĩ o hau gacagaca-inĩ, he hĩndĩ ndatũmĩtwo nĩ mũnene gũkũ Ken, hĩndĩ ĩyo arĩ anga wa marketing anga andũ, tũgĩthiĩ maũndũ ma Kenya Seeds kwendia kĩ kĩ twĩ gũkũ Media Max. Rĩu he nganda yanyonire kĩona nganda ĩno kũrĩ andũ rĩ, ĩna potential, yarutaga scanned. Ĩkĩnjĩra atĩrĩ, he ũndũ ĩrenda tũgerie Safaricom. Rĩu nĩkuo ndathire ngĩka nyamũ ya mbere Safaricom, akĩnjĩra we ndũkambe ona kũrora mbeca, ta makuone your potential. Kũingĩra he Ũkĩheo billboard. He ũrauga billboard kana rĩu I'm the longest serving kĩrĩa artist thĩinĩ wa Safaricom. Good job. More than 5 years. No maya Safaricom ti atĩ nĩ ma nĩ andũ anyu. Ongorwo if you don't deliver matingĩkũiga hau. Ongorwo ndũ unproductive ndũngĩtinda hau. Safaricom mendaga kĩndũ Nĩ andũ serious. Ĩĩ, kũu ti atĩ nĩ mbeca ũrarĩhia nini kana nyingĩ, matiroraga mbeca, bata nĩ are you able to deliver. Ũguo nĩguo harĩ. Rĩu acio tũgĩka atĩa? Mũkĩrutithania wĩra. Mũtũrĩre wa Ngũgĩ ũhana ũguo. Na rĩu rĩ, no ũrathiĩ thenema? Thenema naho rĩ, nĩ hakire handũ harĩ na turning point. Turning point itũ rĩ, mzee Ojwang rĩ, nĩ ekũrwara gũgĩcoka kwĩhana tarĩ depression ĩnayo. Nĩ andũ aya marangagia social media maũndũ matoĩkaine nĩ makĩ, makiuga ĩhĩ andũ aya KBC nĩ ahinyĩrĩrie. No ririkane kũrĩa tũrarĩhwo wega gũkĩra Citizen, no andũ matiũĩ. Ĩ, ithuĩ tũtirĩ artist arĩa gũtinda makĩanĩka, aca, ndĩ ũtingĩanĩka. Why? Thĩna nĩ waku, ũtonga nĩ waku, ũratinda ũkĩanĩkĩra mũndũ maũndũ make. Matiang'i rĩ, o ũyũ witũ rĩ, nĩ arĩ CS wa information na kĩ hĩndĩ ĩyo arĩ Akĩona tũmũndũ tũtũ nĩ tũhatĩrĩrie. Agĩũka akĩra atĩrĩrĩ, akĩra President Uhuru nĩ etanĩte president former. Andũ aya rĩ, macenjerio mũtũrĩre wao tondũ nĩ maactĩte, arabu nĩ tuonagwo ta tũrĩ a tene tondũ wa kũ na Mama Kaya. Rĩu andũ aingĩ monaga ona makĩandĩka maugaga atĩ the founders 1990, warigwo mwarĩ kũ hĩndĩ ĩyo, no nĩ mũkareka mandĩke. No wega. Social media nĩ yandĩkaga o kĩndũ gĩothe. So nĩ amwĩria atĩrĩ, nĩwona ngari iria ũrona harĩa, tũkari tũrĩa, kau nĩ ka mũndũ wĩtagwo Mũgaka, kau kangĩ nĩ ka kamwana getagwo Ole Matope. Andũ aya marokire the other day. Gũgĩtuĩka haha Mzee Ojwang rĩ, nĩ ma civil servant, tondũ acio nĩ mandĩkĩtwo nĩ Moi, nĩ macio mambĩtie tene. Mũndũ ũyũ nĩ mararĩhwo nĩ thirikari, nĩ aya agĩcoka makĩonanio payroll yao KBC na kĩ. Gũgĩtuĩka aya nĩ gũtũrĩka. Ĩ mbeca tũtiaheirwo nĩ president, ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau. Mũgĩthengio. Ĩ, tũgĩthengio. Haya, gũgĩtuĩka ĩhĩ he mũirĩtu ũmwe wanjĩhũrĩire thimũ ndĩ haha Kijabi Street, akĩnjĩra arahũra thimũ kuma Multi Choice. Akĩnjĩra no tuonane, ngĩmĩra ĩhĩ ndĩ busy kĩndũ, akĩnjĩra atĩ it's all about content. Ndaigua ũguo rĩ, ngĩmĩra, "Will you mind niĩ njũke na arata akwa, some few individual?" Kĩ akĩnjũria, "Who are they?" Ngĩmĩra Mama Kayai, Mzee Ojwang na Ole Matope. Rĩu Ole Matope nĩ mũndũ wakwa. Nĩ ithuĩ acio tukiheo kĩrĩa thaa 8 gũthiĩ kũrĩa rĩ, tukĩrwo marenda mĩthako 52 ya mwaka mũgima. Mũrecord. Ĩ. Tũgĩkora kumbe ona Vitimbi ndĩrĩ ya register mĩaka ĩyo yothe ĩtũrĩte. Nĩ ithuĩ acio gũtenyera haha na harĩa, tondũ South Africa no menya tũrarĩhwo nĩ South Africa, nĩ marendaga kĩndũ copyright ĩkorwo kĩ kĩ kĩ. Tukĩrwo rĩu mbeca cirĩtũma nginya tũheane swift code. Mũkĩregister. Yes. Vitimbi rĩ? Yes. Officially? Oh, yes, yeah. That was our turning point. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu no Tũkĩhera mũrekondaga? KBC, ĩĩ. Rĩu KBC ĩracokire gũtwĩta baadaye. Rĩu VTB nĩ ĩcokete ĩroka Monday 1:30 cia hwainĩ. Hwainĩ. Ĩrana ĩcokie VTB na Vioja. Koguo no ũraruta wĩra wa thenema? Thenema no ndĩraruta. Na mawĩra marĩa mangĩ mothe. Yes. Na rĩu wĩ haha. Rĩu ndĩ haha, ndĩrona atĩrĩ, nĩ wega kwaria na andũ aitũ, tondũ hĩndĩ ndũgĩtũraga o handũ hamwe, andũ aitũ twaranĩrie. Tangi. Rĩu ngagĩcokeria Ngai ngatho, twĩ haha na Baby Top. Hi. Yes. Gathe gathe gathe, kaigua mũndũ wa digital karatwara nginya ngari, gakenda kũraga nginya mĩgonjwa, gũtirĩ handũ gatagereire. Wow, kĩambe ũnyue maĩ, mũgeni Nĩ wakwa. ndaririkanio mũini ũcio rĩ, nĩ Mĩrĩ Gĩthĩnji. Mĩrĩ Mama Gĩthĩnji. Ruth, ĩĩ. Eh? Rĩu ithuĩ hĩndĩ ĩyo ona manjĩtaga kanyau, kaboi kani. Aya, miau, amba ũnyue tũmaĩ tũcokererie. Ndehera kĩndũ ingĩnyua kĩega. Halo, ũhoro waku, my brother? Wega mũno. Niĩ njĩtagwo Paul, ndĩrakũhũrĩra kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Ũyũ nĩ David Mũhĩa? Ĩĩ, nĩwe. Gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra, Mũhĩa rĩ, tondũ namba